Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Coalition yatindia mahoya kĩharo-inĩ kĩa Jivanji mũciĩ mũnene wa Nairobi. Itanya inene arĩ nĩ kũiga komishoni ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC mbere ya Mũrungu. Kũringana na atongoria a ngwatanĩro ĩno, maugĩte matirĩ na mwĩhoko na thirikari harĩ ũmbi wa atongoria angĩ erũ a komishoni ĩno, makiuga no nginya makuruhanio na kũngĩaga ũguo nĩ makagomera gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Raila Odinga oho augĩte ũrũgamĩrĩri wa IEBC ũgĩtongorio nĩ Wafula Chebukati nĩguo wahũthĩkire kũmũtunyũkithia ũhotani othe na mũrũgamo ũmwe, makiuga ũhotani warĩ wao. Ota ngwatanĩro iria ingĩ cia mũng'ethanĩro, atongoria aya nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte kwaga gũkinyanĩria kĩrĩa merĩire mũingĩ, arĩ nĩ hamwe na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩguo kwamũkĩra ndeto njĩkĩre mũkonde, subscribe channel-inĩ ĩno ya Kikuyu Star TV, njata ya rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njuguna wa Chege.